watho uria atwarite thiini wa bunge wa kugeria guthaitira arimi neguo magagikorwo ati riria makurima ni marakiona umithio wa urimi wao. No tutanakinya hau uguo, hena ciuria turorania cigemainie na murugamo uria bururi wa Kenya ukoretwo woete maundu-ini matiganite, na muno muno riria hagukinya ni gukuruhana na mabururi maria mangi matiganite, na riria Akenya makihana ni ta maragikora hatika-ini bururi ugakorwo ati hihi wina murugamo wa muthemba muna kana ndukiri. Macio nimo maundu maria turenda twambe turanie tucoke tuingire thiini wa maundu mangi. Senator, hena reciria uma nario uguthia na mbere na kurihana na no nyende urikiririe niguo hihi tucoke turanie kiuria kimwe kana igire. Riu ngugaga mu Kenya thii kuria bururi ungi tuge ta wa Tanzania kana wa Uganda akamenya undu umwe atiriri, mabururi ni maheanaga gitio uhoro wa siasa. Yani kuri principle itagwo principle of non-interference with the internal affairs or the politics of the nation. Kewonaga ona missions, foreign missions shikeria uhoro wa taithurano maragia very officially makaria undu methemete uhoro wa kuoneka ta marasa idina ya kana taya wonaga makigirira gwatuika kwina human rights violations. Riu reke tuge atiri tariu mu Kenya athie ames niguo riu thirikari imenyaga yanginyitwo kana andu mambie gu complain mundu ituriri ni oirwo kana gukorwo hi na intelligence iragituma hi bururi waririe bururi uyu ungi uge kuria Kenya moka ku interfere. No, having said that, reke juge atiriri ndikuona kuri justification bururi o wothe kuhinyiriria rights cia mundu binadamu tondu kuri na international obligations cia kurora ati haki cia andu itirahinyiririka na mabururi maya mothe ni masainite conventions, magasaina conventions cia AU cia kuga ni meku protect rights cia Africans, magasain conventions cia East African Community. Gutiri bururi utasainite convention icio cia kuga ati ni meku hegitio haki cia binadamu. No na wa Kenya ri na koguo ona bururi wito na mundu agia hateka-ini ni twagiriire thirikari igathie na ihenya muno kugeria kuhatura mu Kenya. No like in this case ene thiku 38 thiku 38 I think it is too much for any government gukoro reactete ndingiuga gwo tondu riri kukuringana mundu aerewe circumstances tondu tari magitia andu acio ri matingithi na haro na mishinga ati directly ni undu wa andu acio eri manyitwo. Koguo guku bidi metanie gikaramu kuga guku kuria Kenya mwanyite ri twire marutei kana mumatwara igoti-ini tuone niki matwarirwo igoti-ini nigetha akorwo ni megukirugamirwo ni wakiri marugamirwo ni wakiri kana mukiuge niki kiratuma tondu ona maikitio njera ona no makorwo mari safer kuri matari na accountability process imanyititwo ndu taramenya manyitirwo ha niki marekwo tondu ni ukuona statement ino angikorwo ni right uguo president wa Uganda araugire akiuga ni maikitio barafu-ini ni ngikirwo mundu aikitio ni barafu-ini ni kwamba kurigwo mundu cio riu aikitio barafu ya kula ni sero ikiritwo barafu tere ya Dubai kana ni guikio gikitio barafu iria ya kuria iyo na moshari no wambio rigwo guo koguo no ituike very scary kuri andu aria maikitio hau. No ingiuga atiriri ona statement iria iratuika issued ni the current president wa Tanzania ri ona ko ni ndiri na right ya go comment muno horo wa situation yo tondu gukiri na minister wa foreign affairs ri ndiraigwa igiturehere taharuku na tashwishi muno tondu riri we president wa Tanzania kuga andu aria njuragite tia Tanzania ni andu a bururi ungi marokite guku nigetha moragwo ri iyo ni ajarahe ni tari njego na hanini ndirakenio nio tondu rari gwatiriri ni acio basi moragitwo tondu ni tui Akenya ni marutaga wira Tanzania ri koguo ni acio maroraga go farafara. No kuri na report ciekuo mweshimiwa cia kuga ati hihi ona Kenya aria mekuguo ni maraikara methemete na report ici ni ti report iria ciheanagwo cia nginyanirio ni report tungikorwo ati ni cia kuigua guku ni cia kwihokeka tukibangaga ndingiuga ni cia kwihokeka ingiuga ni iria turabatara ku verify ro ni thirikari iyo
ya Tanzania nigetha ikire Kenya atiriri ni aya marakiuragwo akoti andu anyu marakuire barabara ona ti report cia kuragwo kwa andu nginya andu gukorwo atiringi ni marethanwo nao mari ya Kenya na nie nengete na mweke wa kwaria na mundu wi Tanzania mu Kenya na report ta ya muthemba to cio guo hihi no ikorwo ni report ya kwihokeka ya tikuna Akenya marethwo ingiuga mu Kenya angikorwo handu aigue hari ari ndaraigua usalama wake wi mwega ri agirire number 1 ethane na embassy kana foreign mission iria ri bururi ucio nigetha athiere aria marugamirire bururi wa Kenya ta koroni ambassador amwire ni araigua guoya na ni araigua ni arethwo na ni araigua andu aya mangimunyita hihi totuku ndangikorwo ari handu hega ni agirire ahanyuke tondu mundu angihanyuka aingire mission yake iria tariu ya Kenya ikuria ituge iria ya Arusha kana Dar es Salaam ungihanyuka uingire mission iyo umenye waingira gate ni uguo riu nduri Tanzania we Kenya nikio itagwo Kenya House ungikaigua wi handu we diaspora wi handu uraigua wina hatari kumana na maundu maria marekeka magi siasa kuu kana insecurity kana threat ya terrorism umenye hindi yo ungihanyuka embassy ya kwanyu waingira embassy ya kwanyu ni yakwe state protection waingira nyumba yo nikio itagwo Kenya House office ciothe cia embassy cia Kenya citagwo Kenya House wona waingira riu wina state protection ya Kenya mundu angikuruta hau riu kinya international law ni gukuhumbira na ni ciro gukorwo wi murito muno koguo ni magirire makamenyithia embassy ni ndihana na ndiraigua ndi safe nigetha embassy iguteithie tondu wonete kinya South Sudan riria gwathukite kana Sudan embassy ni cioire andu a Kenya makimacokia Kenya ona kuria nja riria gwathuka muno angiko thirikari ni rahota kuruta mundu ni evacuataga na niwonaga ona case ingi ona ni andu mekite maundu mara suspectwo maundu maritu muno mekite no thirikari ina obligation ku protect mu Kenya na nikoretwe kigeria gwika uguo tari Uganda ri ndikoretwe ri unfriendly kuri Kenya koguo ona ku negotiate no yage gukorwo ri very difficult na nikiro ire ihinda rinene uguo Uganda ndui nao ni megukiuga ni mare thuthuria ni marathuthuria ndu aya aramenyaga uguo ri president wa Uganda ni aramenyaga kwina Kenya mekuo ri na anene a security hindi yo morio gwiciria ta ciumia igiri uguo maugire gutire mundu moyo wi bururi-ini wa Uganda ri then it means hena no hakorwo hena thina bururi wa Kenya no ukorwo hihi utari no hoti wa kwaraniria na bururi wa Uganda uko ihinda riu riothe ndigwiciria uguo no gukorirwo kwina process marekaga kana ugithuthuria ndigimenya uria marekaga tondu ona ningi ki expect marute na ihenya tondu Uganda ni friendly country kuri Kenya in my assessment Uganda dikoretwo ina issue nene na Kenya tukoretwo na very friendly relations tondu ona ungirora event iria cirekwo Kenya rimwe ni wonaga president Museveni eguku ni wonaga president witu agithie Uganda ona Tanzania tutingiuga ni hostile nations no relations magirire ma develop na muna akoitiragira muno in the Ministry of Foreign Affairs maciagagirie tondu macio ti mabũrũri maria makoretwo makirwa tutikoretwo tukirwa na Uganda tutikoretwo tukigura na Tanzania tukirwa na Tanzania no twage gwitikaniria na maundu maria marekika tariu ma gisiasa maria marahinyiriria muingi in a certain country tondu what has happened ni undu wa EAC gukorwo riu ni sainitwo na ni koretwo gikirirwo mkazo muno ri ni urona riu ati kwina Ugandans megukorwo guku magaikara kahinda karaya kwina Tanzanians maroka Kenya mageka biashara guku na Kenya mayuire Uganda na Kenya mayuire Tanzania tari wona ungithie urore Tanzania andu aria marakoretwo mathondekete tourism ya Tanzania muno tamaka ni tu agents yaitu ni tu operators yaitu akuma guku Kenya koguo ni gukoretwo na undu wa biashara kuhurwo kuma Kenya na biashara ri huragwo katikati ya Kenya na Tanzania by the way ni biashara ikoragwo iri nene no Tanzania ni koretwo ikirehe irio nyingi muno guku Kenya no ni turahoyo na ithui Kenya no tukorwo twi food basket tungiota gutwara irio in the region tondu tungiririkana wega Kenya yakoragwo iri mbere ya mabũrũri maya mothe mari in the region tondu ni weheanaga human resource ungirora Kenya arimu aingi ugukora Tanzania ni ya Kenya mathibitari ni ya Kenya
ugathi mikawa-inĩ nĩ a Kenya. Wathi Uganda onakuo nĩ ũgũkora a Kenya nĩ maigĩte biacara nyingĩ mũno na nĩ mararuta wĩra kinya makambuni-inĩ ma Uganda. Ngwendete njigue meciria maku megemainie na harĩa role ya mbunge yũkagĩra tondũ whether it's Senate kana nĩ mbunge ya gĩbũrũri mbunge ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtigana nĩkĩo kũmbĩtwo nginya kamĩtĩ kwa mũhiano ta rĩu kamĩtĩ ya Foreign Affairs nĩ kũrĩ thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa mbunge. Rĩrĩa maũndũ mahana ta a Kenya moririe ciũria nyingĩ ũguo, whether there are processes that are going on or otherwise, na maũndũ mangĩ to nginya rĩngĩ magakĩmenywo nĩ a Kenya mothe kana nĩ mũingĩ, no ningĩ ukaigua in the public domain kwĩna ciũria nyingĩ mũno cia Kenya. Andũ maikarĩte atĩa Uganda, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Tanzania kĩgĩmaini na Kenya, a Kenya arĩa marathiĩ bũrũri-inĩ wa Russia kũrũĩra kũu ũguo, na tũtiraigua mbunge ĩkĩaria kana hihi onegĩta minister wa East African oke atarĩrie, minister Musalia Mudavadi oke atarĩrie. Role ya mbunge yũkagĩra ha? Reke njuge mbunge nĩ role ya kũrepresent andũ othe a Kenya ona arĩa marona thĩna tuge mabũrũri-inĩ mangĩ, na nĩ kũrĩ committee ĩrĩa ndiraga na maũndũ macio. Na question time o ũrĩa ũrauga nĩ ma. Question time nĩ heaga kahinda ga kũũrio ciũria, ga kũũria ministers ciũria, nĩ kaheaga mbunge nafasi ya gũkorwo ĩgĩthuthuria maũndũ marĩa marahinyĩrĩria andũ. Na ciũria icio imwe ciĩkuo. No rĩmwe nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, Minister wa Foreign Affairs wĩra wake to mbunge pekee. Koguo ndũngĩmuona mbunge o mũthenya, na mbunge ndĩikaragĩra ciũria icio pekee. Ciũkaga mũthenya wa Wednesday kĩroko Wednesday. Koguo ciũria icio tarĩ ũngĩthiĩ mbunge ũrore ciũria iria citigarĩte gũcokio nĩ ministers nĩ nyingĩ, nĩ tondũ ciũria icio nĩ nyingĩ na kwĩ mũbango wa wĩra. Mũbango wa wĩra nĩ atĩrĩrĩ, mbunge ndĩngĩtiga wĩra wayo wothe tondũ kũrĩ ona gũthondeka sheria, tondũ kwĩna bills na motions ciroka, then kũrĩ na question time, na nĩ kũrĩ kinya make sure atĩ bill wona yambĩrĩria gũthondekwo ĩtuĩke sheria nĩ ĩrahĩtũkĩra stage iria ĩrahĩtũkĩra, ĩgathiĩ first reading, ĩgathiĩ second reading, ĩgathomwo kinya rita rĩa gatatũ, ĩgacoka ĩgatwarwo ũguo ĩthiĩte kinya ĩgakinyĩrĩra president wa bũrũri nĩgetha ĩsainwo. Nĩgetha sheria ĩyo ĩkinye hau, wĩra mũingĩ no nginya ũrutwo nĩ mbunge, kinya ĩthiĩ debate, ĩtuĩke amended kũringana na ũrĩa andũ megwĩciria ũhoro wa sheria ĩyo, ĩkwo public participation, yambe ĩthiĩ kwĩ raia. Na mbunge ĩyo no aheshimi wacio no ũrĩ ona kũrĩa makĩrepresent andũ macokete macinani. Koguo rĩngĩ ciũria ici cioka, kĩũria no kĩoneke ta gĩtorĩtio no nĩ kĩũrĩtio, no gĩgakorwo nĩ gĩetereire. Rĩrĩ mwecimwa njĩtĩkĩria tu ngũũria ũguo, ndĩna understanding ya rĩngĩ scope ĩyo yothe ya wĩra, no ningĩ he maũndũ marĩa rĩngĩ mokaga makahana ta agent. Na number 2 no nyende ũtũthererie haha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩikaraga thĩinĩ wa panel ya speakers, na rĩngĩ no ũkorwo wĩna ũtaũku mũnene nene. Kĩũria no nginya gĩũke kĩũrĩrio harĩa rĩrĩa cabinet secretary aroka, kana ũrĩa tuonaga kamĩtĩ ĩgĩũka ĩgeta minister na nĩ tũgĩũkaga na tũgakaba. Kauti gacĩra kangĩ kangĩhũthĩka. Kau nĩ gacĩra na nĩ wega ona ũrĩzĩte ũguo nĩ tondũ nĩ ũndũ tũngĩhota kũ fast track ta mbunge, tondũ ona no twa-adjourn tarĩu ona order business ya arutwo rĩ 5:30 nĩ tũrĩ right ya kuga mbunge ĩ-adjourn ithaa igima discuss ũndũ wothe ũroneka urgent kana emergency kana crisis. Ĩta hĩndĩ ĩrĩa ya Gen Z nĩ wonire thutha wa ĩyo nĩ kwa-adjournagwo mbunge nĩgetha maũndũ macio mathuthurio. Koguo nĩma no mathuthurio na nĩ magĩrĩire gũthuthurio nĩgetha Mũkenya arĩ nja ndagatuĩke kũhataricwo. No twĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ wa mbere kũ-intervene situation teyo ya Mũkenya arĩ nja, minister intervene tondũ nĩ implementer, cabinet secretary intervene, ĩkoragwo atĩ we wĩra wake ena hinya wa kuoya mũndũ ũcio nginya kũmũcokia Kenya, kũmwĩkĩra ndege, kũbanga embassy. Koguo intervention ya mbere ona mbere ũrehe debate nĩgetha public rĩu makĩũ-discuss no nyitwo wega. Nyonaga ta maũndũ manyitagwo wega mũno mario nĩ ateti maria anga ũhoro nĩ ũpeperucagwo na ihenya mũno. Andũ a mbere kũ-intervene nĩ executive, nĩ ministers, makamenya toguo rĩu anake aya erĩ maracokirio, aya mararĩ Uganda na nĩ maracokirio na Ngai nĩ mwega
ni maragicokire Kenya ni ndikiwe ni megugitwira uria maroneire ku Uganda nigetha tukimenya situation nigetha situation ri tukimenye uria rahanaga ndwi riu no nginya ona maria tugithuthurie na akorwo gwikiuria gikurio mwena uria ungi gikiambe gikiurio nigetha tumenye kana uguo ningi marauga niguo kurathire kana ni ugukanwa horo ucio kana ukoro ucio ni ugwitikirika nigetha ona committee ira deal na East Africa yo horo ta ucio nigetha akorwo gwikiuria kingiurio no yurie kuringana na mikakati ira yagirire nigetha kinya East African Community Secretariat ni witongoretio ni Veronica Madam Veronica ni SG na ni mu Kenya nigetha ciurio no ciurio to ni cia human rights na ni nyitetwo ni treaty nigetha guku bururi-ini na maburi maria me guku tukageria ku drive system citu towards constitutionalism. Constitutionalism ni kuga o bururi uhote kufuata katiba iria mararumirira nigetha andu matige kurira na tari waje iria ndirona cikiuma tuge ta Tanzania ri ni itirangeni anja icio tondu whether mundu ni aumire Kenya kana aumire Uganda kana aumire Tanzania mundu ucio ni human being ona angiko na opinion itara agree na uria urathana ndagirire gukorwo akionio thina kana akihurwo kana akiuragwo kana agituika tortured ti wega ndiri justification yo neriko na nikyo njugaga ona guko na twakararania tugakararanagia kimawazo tugakararanagia opinion tutigakararanagia ati garakario ni weni tondu wa shwino kinya njugage riu ngugweterera haha nja tondu ndaigua ni wanjira kaundu koru twagire guko tumachuite beyond that ati no twitikanirie kwaga gwitikaniria maundu mamwe no we uhegitio ni ta binadamu na ni guhegitio ta binadamu. Alright. Tulio gacagacainde yo mweshimiwa na ndikiwe riria undu kwirwo ni agent ikero cia gukorwo undu ni agent cikoragwo cihana ate kuringana na mitaratara ya bunge tondu tari uko ni gukoretwo kwina mateta maingi muno for quite some time maundu mege mainie na anake aria marauma guku bururi-ini magathie bururi-ini wa Russia makiuma guku ringi magakorwo kandarathi ciao marerwo wathie wira wa security na no gukoretwo kwina arrangement icio ringi thirikari ikarekereria andu magagithie mabururi guku na kuria president ni aretie maundu macio magathie makaruta mawira ma security mawira ma kiuguo riu mundu agicoka gukinya kuria ri akerwo ni ingire kambi ya jeshi agatureinwo acoke athie akarwire na maraigwo front line uhoro ucio nduri atuika agent kwe bunge ucio ni agent na ni uhoro muritu muno tondu gutingihotekeka mundu wa kawaida arutwo Kenya ni agent na agent ni mureka mahitia muno minister urarora maundu ma labor na ma foreign affairs magirire manyitane marege uhoro wa mundu radical security kundu ta Russia kumaga kinya thirikari tamenyete wega security oniki na tutigatukanie security teyo ya Russia tumitukanie na security teyo koragwo kundu ta Dubai kana Qatar tondu tari ndathie Dubai na ndathie Qatar ni ona andu aria tucamanagia nawe airport yothe aria mareka security kou ukoraga ni a Kenya kinya Qatar na makoragwo makiruta mawira matari ona issue na hanini ona ni normal security all ya building ino ina security haha ni tuge ni toria wonaga G4S kana Securico mari na thigari ciao cirugamirire kundu na kundu ndio kana makiuma hihi makoragwo magitanya na gwiciria ati security yo maraheo ni teo niguo contract cikoretwo cikiuga contract niguo cirauga riu magicoka ukinya kuria magakora ni undu ungi riu riu contract yo ni ragituika nal ugikinya kuria no haria riu ungikiugira giceria ni atuika nal no aigwa mundu cia kunene muno na mundu cio ndari na ndege ndagikeo arauga arahe option ati akondu kwenda contract ino guo hana riu coka tondu by the time mundu cio arakinyo hau ri na bemwe kundu ku ni mugeni ni hindi aingira ndoi koguo ni ingiuga andu aria marathie destination cironeka ta cirina active conflict ita Russia Ukraine kundu guothe uriona ati kwina active combat thirikari itikire twambe tugathuthuria magakorwo minister wa interior ni aramenya niki marathie security no irathio ri ona embassy ya bururi ucio guku Kenya ri ingiheana report iriku what is the accountability kambuni no irandikana ri irandikanira u nigetha tondu
uria urandika mundu guku Kenya ri agent ri arandikanira kambuni ĩyo eretia mundu ucio ri irarecruit andu acio nigetha mathi marute wira uriku riu njuri atiriri mweshimiwa kambuni ici tondu ti hindi kwambiriria gutetwo horo wacio ri agent ici ri no reke twitikanirie ti ciothe ciikaga uguo ona ni hindi ya mbere reke tuge ni hindi ya mbere na ti hindi ya mbere mweshimiwa tondu yani ndauga riri ino ya Russia ri ino ni hindi ya mbere hihi gukorwo ati mundu arerwo ni security agacoka agekora haro-ini ndanakora ati building ni kwa guthiaga reke nguhe uhoro hanini kuringana na uria ringi ukiumite mweshimiwa nie ni tuhotete kwaraniria na umwe wa aria mathiite na magacoka na circumstances iria ringi agicokire nacio ciari ndito no akiuga ri uhoro uyu ukoretwo ugithie na mbere kindu ta miaka 3 mithiru kana tuge miaka 2 miaka 2 wega miaka 2 I think thirikari ya Kenya ina capacity ya gukorwo emenyete nginya agent ya mangikoro riu ria guthiaga nigetha umenye kira kiratuma hindi iyo riu ndinamenyeka riu umenye iwe rathiaga hau mbere kinya haria twambiririe kumenyera ngatheti-ini acio mathiite na gutiri undu muru ahanikite nwanyita koguo ikiambiriria ta miaka 3 ri ni uria normally ta riu kuri andu ana ndirateithirie marathaga guthie Dubai kuruta wira na marathi kuruta wira thiini wa industry ya taxi Dubai ni dereva marethagwo dereva aria mangithi gwika atia guthie gutwarithia ngari cia taxi andu acio ri megu process document ciao wega maheo maratathi wega ni Dubai kinya ma residence ya kana work permits cia kuruta wira kuu koguo maki process ri ni normal process meguka uguo mathie metie passport no ukimo passport na ni right yaku ndukuimwo haya maetie visa ya Dubai maheo visa ni uri uramandika wona makinya kuria ri kungiaga kuhanika undu muru ona uriku ri mundu ucio ru ndukamuigua riu uri muiguaga akinegena agitwira riu diaspora ni thi turatuma mbeca na mutiraturora turenda muturore conversation ni different riu koguo acio riu mathire miaka 2-3 utanaigua complaint handu ri conversation ndirariho conversation yawe rari maratumaga mbeca riu kuri andu ao makauga guku ni kwagirire turarihwo tubesha na ni gwambiriria ka project mucii harathukiire ni riri riria rakinyire combat hihi irathi andu marona hatari ri niguo mekwambiriria kurira nake mundu ria wi Kenya ri arecira ni thirikari iri na negligence ni gutwara andu aca no riri mweshimiwa ikiambia ri ikiambia tikira mundu cio na akiyuria maratathi macio ona ndangigirio ni Ministry of Labour guthie at the point where reke njitikanirie no guo auga haria hena process iria ringi tarabatara ciuria ri hatire na thina na tutikwenda ona ikorwo na thina reke nyongerere hau ona tutikwenda ati ikoragwo tuge tari mwana ni agire ndarona wira guku no one kawira tuge ta South Africa kana Dubai tutikwenda ona ministry iholdage yugage tura scrutinize kana ni uguthi kuona ki thina tondu nayo wahe aruti a wira ucio kau kamweke riu ugucoka ukore mundu no ari genuine uronete kiwira kiega kia expatriate ni ale mogwika atia ni ale moguthi tondu timeline ndarahota commit kwi officer ha wa thirikari urauga ni guthuthira turathuthuria kana tuone kana ni ukuona thina wakinya kuu aca tutikwenda overzealousness ya normal process. Alright, normal process itwike normal process ndikaheanirwo mahaki na ndika interview nayo ni mundu ndikathogwo mundu cia karekwo kirathimo giake gigathie gitambite. No iria turagirire kurora iria ndirauga turore ino ya security kundu kwina active conflict kundu kwina bara na haro haria rwaigwa tari ungigwa haro ni racacahana na mundu arathie wira riu kuu ona ngiko ni wira no mwa mwalimu reke mundu cio ambe anyite wona wathi kuria umenye kundu kuria kwina kwina haro na haro wakinya ona wikirathi haro yo no igukore kirathi kana wi ndagitari. Alright, tulio hau ugo mweshimiwa niguo ngwendete kuria atiriri at the point haria gwagitwikire process yo ni anjiriria guthogwo ri na guoko gwa thirikari kwiragwo ni kuraihu ri na maitho mayo makirio manene mangiona kundu na kundu ri thirikari ndiamenyire whether it is 1 year ago whether it is 6 months ago thirikari ndiamenyire ati haha ni hambiriria kugia na kaundu keho
na noho ngwendaga hihi unjire uhoro wingi maini na agents tondu mateta ma agent matiukite tu na andu a Russia ona nigukoretwo na andu aria ringi mathiaga mabururi ma Kiarabu na gwakona na mateta ma agent mateta macio makoretwo kuo ni ha thirikari ya tereire ikinya Kenya benjugi atiriri kwanza aria mathiaga Kiarabu nie mwenyewe ona ni ndarehire motion ni undu wa kuona airitu makiuragirwo kuria kana magatuika tortured na ni njui thiku ici ona nduiguite airitu aingi mararehwo haria na ithanduku tondu twaregire uhoro ucio na ndarehe motion Senate ni gwathuthuririo kinya committee ya Labour igithie uru no ate ona matianguire magithie wira ucio tondu nie ni ndarehete motion na ni ndamenyaga no na ndiendaga ati gukuo nigetha ati thie genio ni maundu macio no ndendaga riri uhoro ucio ugithuthurio ri tondu ministry ni yathire which was very good na ti ati tondu ndiathire wira ucio ndwarutikire no warutikire no I would have added value ministry ni yathire na igikua committee ya Labour nigetha mathuthurie tondu riri a Kenya ri ithuĩ ni tuonaga Africans nio marona thina Philippines matirona thina tondu Philippines manegocitagirwo muno nigetha magikinya kuu magakorwo kaundu kangihitana ni thirikari yao ni moyaga na ihenya kauga aca tutigwitikira mukataba hana toguo koguo uhoro ucio ugituika a big story ugitwarwo kinya kuria Warabu-ini Saudi Arabia no githuthurio ni thirikari itu na minister witu kinya wa tondu Mutua ni athiite minister wa Labour then ari Mutua ni athiite magithuthuria hamwe na minister wa Labour kuria na ni ndonire gwacenjia muno tondu tocha iria airitu acio mageragirio through tondu airitu aingi aria matwaritwo na ni umonaga thina munene kuri kinya anake nona anake ni monaga thina matwaragwo kundu magacoka makerwo atianga matirahotaga gutheria wega anga matirekaga atia ni wira mararutaga uru anga ni maragire ndugu na andu kuu yani maundu mataranyitana wega na tukiugasha story yo tutirametekiria koguo njuge atiriri thirikari ni yogaga ikinya tari ungiona complaint ya andu acio ati ni maratuika tortured kuria mundu araruta wira kana ndaraheo irio ndarakoma ndararihwo passport ni atunyirwo macio ni maundu mathuthuririo na magicenjia muno ona thaa ici ni huragirwo ni andu makauga ithuĩ twihana ni tuhinyiririo muno ni agent ni twamapushire kinya gugituika agent utagirire gukorwo akirikuti andu na agent uraremwo ku account muiritu arathire kuna na tungimuruta hana agent acio ni mathire matindikitwo nigetha maheo licensing iria yagirire na aremwo ni wira ucio agatigana na ciana ciene ona thaa ici mundu angikorwo ena thina tuge wi Saudi na wina thina na agent uria wagutwarire agent ucio niwe uri accountira thirikari niguo maheirwo maceria agent ucio ni ku accountira mundu ucio ariku ari Saudi Arabia riu haha tondu kwina ona muno regeti uhoro wigie Saudi Arabia muno riu ni gukuguo maundu-ini maya ma Russia riu Russia reke ngwire hinya uria winaguo kuma kuria bunge mweshimiwa ri a Kenya ni maririte na ni wega ngwete ni gwenda nguteithie no guguteithia horo ucio wega muno umwite interview haha wite minister uria urugamirire foreign affairs number 1 tondu mundu othe akiuma na wa Labour mundu othe akiuma thie kuruta wira nja na wira ucio ni wa security ugacoka ugatuika ti wa security wira ucio rarita wa defense ni defense muthigari agitumwo guku no nginya number 1 akorwa trainitwo number 2 akorwo ena rutha rwa thirikari yake ndangiuma uguo mundu wa security ateumia athia anyite mushinga bururi ungi tondu ona to igikuo na njira njuru ungita minister aria mari involved no horo ucio megukuhe a very good brief tari ya tuge ya juko brief iria accurate ati andu atukinyarite tondu sometimes maundu mamwe no wage kuiguira haha ngathiti-ini no gicoka kuria ministry ukoraga kwina maundu maingi muno marekwo guthondeka undu uria uronekaga turahongoka ne tukugeria uria tukoretwo tukigeria gwetha atongoria acio na hihi na njira imwe kana njira iria ingi gugakorwo gutari na breakthrough no riu tondu bunge na hinya muinga ingiringi gutukira no menya ithu tukorwo twi for the state mwe for the na inyu muri namba na mwe hinya muno ni undu wa kumemerekia tondu na inyu mugaga uria mwenda ndio uria twenda mweshimiwa
Leu tondu mahinya manyu ni maingaingi gukira maitu ri. Exactly. Niguo kuragia atiriri hatiri undu bunge now that we are with you here. No, reke njuge bunge no undertaking tukuoya ikinya tuthuthurie. Kiu kiuria ni ngukirehe bunge tugithuthuria akorwo gitire ho nguthie review ciuria iria ciho to ndakwira gwi ciuria nyingi akorwo kiuria kiu ti presented ni ngugi take up. All right. Yeah. For the convenience ya kuhe Kenyans aja yohoro ucio na ku bring to a good closure. Tondu minister ni eguka na uge haria makinyitie kiu kaundu kau nigetha nao Kenyans matige kuigwa me exposed ati ciana ni itumirwo kuria kana athuria itu kana our brothers na our sons ni matumirwo kuria active combat matena training ire yagirire tondu atena training tari wiria ina tuge Kenya Defence Forces ri atakegire gukorwo in that active combat ati anetwo front line na ni mundu rarutirwo tuge gicagi-ini ta makari uta mwanake arutwo gicagi gwitu Kangari athia atwarwo haha mbere na nengerwo mucinga wira ucio tangikihotekeka. Wona twauma haha mwecimu ari ne ngugutumira link cia story iria twikite. Family citiganite he family koragwo na ikuru ingi kia Mbogo ciana ciao ciikuria. Hena rugano turekire rwa mwanake umite ku niguo ndicionete imwe tukorwo ngorwo na facts. Leke ndigire hau tondu no aheana commitment iyo na iyo ni ndakumirira mwecimu na to ni twaragia nie ne ndere kuragia na ni uria ndauga ni ngwika sawa sawa. Riu leke tuingire horo wigie mubango we naguo kuria thiini wa bunge niguo tukigerie naguo kutaukwo wena riandikithia ria watho twarite kuria thiini wa bunge ria kugeria kuramata mathogora ma indo riria ciagethwo. Na no nyende tutaririe uhoro wigie watho ucio na kire urenda gukinyaniria. Thengio muno ni kiuria kiu to ni kiuria kiega na ni ndehete bill etagwo Agriculture Produce Minimum Guaranteed Returns na bill iyo ndimirehete ni tondu Girigasha niwe koragwo enyitiriire economy ya Kenya ni backbone ya economy ya Kenya niguo iragwo na tungirora uhoro wa Vision 2030 ya Kenya Girigasha projectitwo wira wa urimi projectitwo ati ni ugututeithia bururi gukuria economy na 20% by 2030. Yani tuongerere bidii kinya economy itu GDP ikure na asilimia 20. Na nigetha tuhote gukinya hau ri ni wonete thirikari ya Kenya Kwanza one of the promises ire yaheanirwo ni munene kirikanio kimwe kiaheanirwo ni munene ni ati Girigasha ni kuboreshwa zaidi nigetha arimi makonaga mapato maria magirire kuma kuri maundu maria marauma urimi-ini. Kogwo bill ino ndimirehete nigetha number 1 ihe murimi economic stability na financial stability ucio niguo ndu wa mbere icoke ituhe food security ni tondu tari ungikorwo ukimenya iria riakwa ndendia ni ngurihwo shiringi 50 kana shiringi 60 per liter na ukoragwo ukimenya ni ndina liter ta 50 o muthenya kana liter 30 kana liter 10 ona mbeca ni ukuhota kubanga no kiariria bengi ni kuhota guguthikiriria makiria no riu ni undu wa market fluctuations bei ya iria koragwo thoko-ini guthiaga iguru ikagwa igathi iguru ikagwa kogwo akora arendagia shiringi 50 gakora riu ningi riukire 20 tondu kwina oversupply ya iria riu tukarora tondu county ni cihetwo rutha rwa kurora maundu ma Girigasha ri nie ngona county ingiheo watho wa kuga county ciothe cithondeke committee ya Girigasha itongoretio ni CC wa agriculture na member wa committee iyo tugakora kwina chief officer wa o county chief officer wa Girigasha, chief officer wa finance na chief officer wa trade makanyitanira hamwe bei icio magacirora makarora bei ya comprehensive cost ya production iyo cost iyo ya production niri okurora ati uhuthirite mbeca cigana na fertilizer uhuthirite mbeca cigana na mbegu akorwo mugunda ucio wina rent uhuthirite wigana ati akorwo wina farm machinery icio nicio agricultural inputs tukarora cost ya input icio na labor tuge labor ya ikiritwo hau igacoka o ikamekwo sure market price ikarorwo
na ciarorwo icio cierĩ gũgakorwo na 20% above the production cost. Akorwo market price ndirakinya hau, bei ĩrĩa ĩthoko ndirakinya cost of input plus 20% ri county igathondeka minimum guaranteed return. Minimum nĩ kuga bei ĩrĩa ĩthĩ mũno kĩndũ kĩu gĩtagĩrĩire kwendio gũkĩria hau yani they are hau ti gũkĩria they are hau. Tukauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ iria tauga ni 50 tondu ni uiguaga munene witũ president witũ ni aheanete guarantee ya 50. Riu uhoro ucio gakorwo atiriri wi ibuku-inĩ ria sheria nigetha ona rucio president angicenjia murimi ndakahinyiririka ati kuge ni kweherio ciringi 50 kana tuge fertilizer riu ni acenjio ya tuika bei nene kuri uria thirikari irateithagia murimi kuona fertilizer. Riu ugakorwo ni wa mu guarantee nikio raigua kiugo kiu guarantee. Alright. Na nuri roraga nuri thuthuragia bei iyo. Committee ino ri na committee iyo ni rikoragwo na rugamiriri arimi aria registered na aria mate registered. Itondu gukiri registered associations cia arimi magatuma muthuri na mutumia. Na waria mate registered to gukiri na arimi anini muno matiri association. Ugakora hihi ta arimi ndio kana arimi avocado ni magira association. Na guko na association imwe no kuri murimi utari association ini. Nigetha aria me association magakorwo ni marugamirirwo ni andu eri amane na woman muthuri na mutumia. Aria matari association magakorwo ni marugamirirwo ni amane na woman na andu acio magakorwo nio mari thuthuragia magekira bei iyo na makimikira ri tondu mbeca cia ngirigaca itumagwo county-ini ri sheria no irauga county githondeka budget ikarora maundu ma ngirigaca na ikaiga mbeca iria cingiteithia ati market ingithie thi tuge ta iria reke nguhe example tari tuge iria ni ria tuika ciringi 40 ri na riagirire kurihwo 50 ri committee yo ya ikara yauga iria riu riagirire kurihwo 50 kana 55 ri na market yarehere murimi ciringi 40 ri ndu akiona hena ka difference haha ka ciringi cigana 15 riu county igathondeka riu that balance ikamihe buffer ikaruta kigena-ini kigena-ini kia ngirigaca ikamihe buffer. Alright. No ti ati county riu uthiumitie mbeca ciothe riu cia kiria warima ikaruta buffer. No committee yo ni rikoragwo niyo iri andikaga ni indo iriku cirakurio county yo tondu iria irakurio Mombasa ticio irakurio Turukana ticio irakurio Murang'a ticio irakurio Kwale na ticio irakurio Makueni kana Machakos county kana Bungoma o county iriroragwo na nio mari andikaga list yo makandika schedule mwaka wa financial year kiambiriria magatune dominant crop nigetha mbeca cia ngirigaca ri tondu county ni ciraheo mbeca cia ngirigaca ri magakorwo matiri na sheria njega ya uria mbeca icio ciagirire kuhuthirwo cigakinyira murimi. Koguo sheria ino iguteithiriria county ikorwo na equitable treatment ya agriculture ini igakorwo ni yaiga waragani uhoro wa agriculture uigananu na murimi ni atuika protected. Tari ungirora mabururi ta kuria America murimi ni aroragwo utanamba gutwara kuria America ri nyambe ndirikanie murori wa Kameme TV uhoro wigie Stahili app na Stahili app yokete gukuguna mwiroreri wa Kameme TV ungithie haria thimu-ini yaku o download haria ha Play Store o download Stahili app wina mweke wa kwihotanira data bundles iria ciragukinyira wona warumira makinya maya ndenda gutariria ati warikia ku download ugacoka ukaihuria ciuria iria cikiuritio hau uguo ni ciuria huthu citari no rito na ungikiuria wikire special code ni ugwikira Kameme TV ugakorwo ati ni ugutumirwo data bundles oro hau thiini wa thimu yaku na no uhuthire Stahili app ino gwika shopping thiini wa matuka manene ma supermarket maria magite na uiguano na Stahili app na ona endia aindo ingi ngurani ni ugukora haria uguo ni magutariirie wega muno thiini wa app iyo na ni gukorwo ugithura haria ungikigura indo ciaku na maundu ta macio uguo. No ningi riu undu wa mwanya ni ati wona wahuthira Stahili app gwika shopping thiini wa imwe ya matuka macio turagitariria ni ugukorwo ukiheo kindu gitagwo cashback na ugagikenera oro hau uguo. Uhoro uyu uragukinyira tondu kwina unyitaniri munene muno ukiri kuo gatagati ka anyitite matiganite endia matuka
athondeki a indo na endia a indo ngũrani arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Nĩ tũgũikara tũkĩririkananagia ũhoro wĩgiĩ mainie na Stahili app. Tũrathiĩ na mbere na ndereti gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Senator Veronica Maina na tũrarongoreria ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa aragĩthondekire na aratwara kũrĩa thĩinĩ wa bunge, na rĩu ũkĩrĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa kerĩ rĩu okorwo ndirahĩtia second reading wĩkĩtwo first reading rĩu njetereire rĩu wĩkĩrwo mũbango-inĩ nĩgetha ũke second reading, koguo nĩ ũrĩkinyĩra mũingĩ, nĩ ũgũkinyĩra mũrĩmi ũgĩkwo public participation. Koguo rĩrĩa ũrĩigua Senate yoka committee ya agriculture ĩgĩtongoria ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa marekebisho macio tũrenda, ona ti marekebisho, sheria ĩyo ndĩrathondekithia nĩ sheria fresh, nĩ fresh nĩ fresh tondũ kĩrĩa gĩkoretwo ho rĩ gũkoretwo directive tari gũkaigua president nĩ atanahĩra arĩmi na kũnyihia bei ya fertilizer. Rĩu tũrenda ĩkorwo na sheria nĩgetha ĩkoragwo arĩ raithi kinya county kwĩbanga ũhoro wa ngirigaca na nĩgetha tũgatigaga kũigua rĩngĩ maũndũ marĩa marekwo ma ngirigaca rĩ mũrĩmi nĩ aranegena atĩ mbeca icio ndaramenya ũrĩa cirathire gwĩ county. Nĩ kũrikana gwĩ county ciarehage thamaki cigekĩra njũĩ-inĩ cihũthĩrĩte mbeca cia ngirigaca. Rĩu nĩ kũrĩkoragwo na committee no thuthuria na mũingĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenda nĩ mekũheo nafasi kwĩyaria atĩ kana nĩ mekwenda ũndũ mũbangĩku wega county ciothe 47 nĩgetha ngirigaca ĩgacĩre na mũrĩmi ũrĩmi ũgacĩre na gũtuĩke mũrĩmi ona rĩu bengi no ĩmũrore na gĩkĩro gĩa tha, nĩ tondũ nĩ arahota kuga niĩ nĩ ngakorwo na rita 200 thutha wa mweri. Koguo na mũngĩhe mbeca rita 200 rita 50 nĩ ikahota kũrĩha rũni yanyu na niĩ nĩ ngahota gwĩteithia na rita 150 bei ĩrĩa ndĩrona 150. Na no menye Murang'a county nĩ geretie kũruta wĩra ũcio kũhĩtũkĩra maembe ũrĩa Kang'ata nĩ agregitaga, gavana Kang'ata nĩ agregitaga maembe agakorwo akĩreka mũrĩmi kana hihi mbembe no bei itikoretwo ciĩ njega tondũ hihi sheria ndĩrarĩ very clear, no rĩu tũrenda kũrehe clarity na tũrehe opinion ũrĩa tũngĩhota gwĩka ta bũrũri nĩgetha tuge ngirigaca nĩ yanyitĩrĩrwo na nĩ yateithio yatuĩka ya imarika. Alright. Hena kaũndũ kwendete kũgweta ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ mabũrũri mangĩ ũrĩa mekaga na no tũgũgĩgathikĩrĩria. No ningĩ ona ũkĩgwetaga kau ũguo nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ. Watho ũyũ nĩ ũthingatĩte atĩ hihi ũngĩtua kũrora mawatho ma mathogora ma indo, reke tũhũthĩre kĩndũ ta kĩ tũhũthĩre ta irio ro rĩu wa gweta iria na thogora waguo rĩngĩ tuge matanya nĩ ta ciringi 50-60 hau ũguo. No nĩguo iria rĩu rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra rĩ kwĩna mathogora ma irio kwa mũhiano, kwĩna mathogora ma indo ingĩ iria cibataranagia rĩngĩ okorwo nĩ ta ndawa cia kũhe ng'ombe na kĩna kĩũguo. Kwĩna nginya indo ingĩ iria rĩngĩ cigĩbataranagia okorwo nĩ mũrĩmi wĩrĩmagĩra thara rĩ nĩ aragĩbatara maũndũ marĩa aragĩbatara mũgũnda nginya macini na rĩu tũkũheana nginya mĩmera ĩngĩ nĩ hũthagĩra macini. Bei ya indo icio nacio rĩ na nĩ determinaga thogora wa end product ya kĩrĩa kĩrauma mũgũnda rĩ hau naho hekũigananio atĩa? Hekũigananio atĩrĩrĩ, bill ĩyo nĩ yarĩtio ũhoro wa comprehensive costs. Comprehensive nĩ kuga cost ya maũndũ macio mothe mekĩrĩtwo hau nĩmo marĩ determinaga production yauma mbeca ta cigana. Mũrĩmi wa mahiũ nĩ ekĩrĩirwo ũhoro wa irio na agekĩrĩrwo ũhoro wa ndawa. Ona mũrĩmi wa irio nĩ ekĩrĩirwo ũhoro wa ndawa iria arahũthĩra, akorwo nĩ pesticide, akorwo nĩ seed, indo icio ciothe ikarorwo, kinya labor ikarorwo, kinya fuel ikarorwo, kinya power ikarorwo. Icio nĩcio ikũdetermine na committee ĩrĩa ĩrĩroraga maũndũ maya rĩ sheria ĩno ĩrarehe technical secretariat ĩkũhota kuassess maũndũ maya na ĩkahe power committee ĩno na ĩkahe power committee ici ciroka tondũ hena special committee ĩyo ĩra determine cost ĩyo ya market, ĩkarorania market na ĩkarora fiscal responsibility kuonania atĩ nĩ kĩndũ kĩrahota gũtuĩka sustainable. Ti sheria ĩrĩkoragwo atĩ rĩa mock. Ona arĩa maikarĩte committee ĩyo kwĩna kĩfungu atĩ mũndũ akorwo na conflict of interest, wona wathiĩ eka maũndũ ekĩra bei kana erihe kana arihe mũndũ mahĩtia, angĩrĩha mũndũ na ũhoro wa ungumania
nĩ arĩkoragwo no anyitwo na ikio thĩinĩ na ekĩrwo kinya njera mĩaka 2 koguo arĩa meho nĩ marĩkoragwo marĩ andũ mara expect gũtuĩka very responsible no nĩ waigua kwĩna CEO, chief officer wa trade, chief officer wa finance wa mbeca kũrĩa county na chief officer wa agriculture koguo makombainire wa trade nĩ arĩũkaga kauga atĩrĩrĩ bei ya irio thaa ici ĩtondũ nĩ dominant crop cirĩroragwo na ĩrarora ũhoro wa irio iria cira consume locally more tiria ciratũmwo na nja nĩ twaelewana iria largely cira consume gũkũ nigetha tũhote kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũkinya handũ tũtuĩke food secure na mũndũ no akinye handũ kinya onawe wĩ haha Kimani ukauga niĩ nĩ ndona rĩu ngirigaca nĩ ambia kũgĩa mũbango koguo kamilioni gakwa karĩa ndĩnako ndathi kũiga ngũkũ kana ndathi kũiga ngũrwe tondũ nĩ ndona rĩu cost ya kilo ya ngũrwe rĩu nĩ yatuĩka buffered ati mũthenya ũrĩa kagwa bilo ndiũ rĩu thaa ici nĩ mbeca cigana kuma kwĩ mũrĩmi kilo ya ngũrwe bei icio ndiũ ũrĩa cihana mũthenya wa ũmũthĩ no ĩgĩkorwo nĩ yagwa makĩria atĩ ugage rĩu kilo nĩ thire ciringi 80 na yagĩrĩire gũkorwo tuge ta 150 kana 200 rĩu hau nĩ hekũgĩa na ũndũ mũrĩmi ũcio wa ngũrwe arĩteithagio nĩgetha cost ĩyo ĩgatiga kũmũhinyĩrĩria tondũ ta rĩu rĩmwe arĩmi a iria nĩ ndoraga onakorwo ni ndirarĩma ng'ombe no maitũ nĩ arĩmaga ng'ombe maitũ witũ wa kũrĩa Murang'a turuturu nĩ arĩmaga ng'ombe nendete ng'ombe icio mũno kwĩ hĩndĩ ndoraga bei ya irio iria twatwarĩra ng'ombe icio kinya ngera maitũ iria rĩkĩrĩ rĩega nĩ ũrona rita 40 no ni ndĩrona ta irio iria ciothe ũratwĩtirie ta bei ĩyo rakĩrire ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrĩa rĩu ũkona hau mũrĩmi no ahinyĩrĩrĩke bei ĩyo ĩngĩaga kũrorwo na nĩyo rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ tũtingĩtũra harĩa twaumĩrĩire ito nginya ũgerie gwĩka kaũndũ karĩa gegũteithia na tondũ mbeca icio cia ngirigaca ciĩho rĩ tũkwamba kũbanga na iria ciĩho committee ĩyo nĩ yaheo power ĩrute wĩra na even international organizations na ĩrute wĩra na organizations ingĩ ciria nĩtugĩta food and agriculture organization FAO nĩ yaheo rũtha ĩrute na even big corporates na multinationals ile sector ya ngirigaca kuongerera kĩgĩna kĩu nĩgetha kuongerera ta rĩu World Bank nĩ ĩkoragwo na interest nene mũno na kĩgĩna kĩa ngirigaca committee ĩyo nĩ yaheo rũtha ĩgoragie kũrora ũrĩa ĩngĩteithia nĩgetha kũbaba kiti ĩyo ya county rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma twage kugeria guthondeka kuri uria turi tutige kuma o haria twaumĩrĩire no ho turi tutiagĩrĩire twagĩrĩire tukinyukie ikinya na tuteithie kinya counties cihote kũnyitĩrĩra mũrĩmi ũguo atĩ ĩngĩaga kuona niki kĩngĩeka mĩaka 5 governor agakuona akonaga niĩ nĩ ndarũgamire na mũrĩmi agakĩonaga nĩ arũgama na mũrĩmi na hihi nĩ arora ũrigitani wakĩremwo maũndũ 5 rĩ wĩke maũndũ maigana merĩ ũthondekere andũ thibitarĩ njega na ikorwo na ndawa na ikorwo ndagĩtarĩ nĩ mararĩhwo na hihi ũthuthuria ũngĩ tũrĩbatara kũrora nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ mararorwo kũrĩa macinani nĩ county nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro ũcio mwecimiwa ngwendaga ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo thĩinĩ wa county nĩ mbia cigana na gĩkorwo kĩigananĩirie county ciothe then wakerĩ nĩ ngwendete njigue ũrĩa gũtũringithanĩria ũrĩa mabũrũri mangĩ mekaga na ũngĩhota gũtũhe ũhoro ũcio ngwĩciria no tũkorwo tũkinyĩte handũ Kenya bejario ũhoro wa mabũrũri marĩa mangĩ makinyaga tondũ I'm looking more into principle ya ũrĩa tũkũmanage kĩgĩna kĩu ĩkorwo nĩ bilioni 10 ĩkorwo nĩ bilioni 10 ĩkorwo nĩ bilioni 3 ũrĩa principle ĩrĩa yagĩrĩire kũmanage mbeca icio nĩgetha cigatigaga kũrĩra maũndũ mangĩ mũrĩmi atangĩnyita cigakorwo portion yayo nene waruta administrative cost ya mbeca icio cigakorwo ciracoka kũrĩ mũrĩmi na cirateithia county ĩyo ũrĩmi wagagĩre na ĩtuĩke food secure twarora mabũrũri ta nĩtuge ta Rũraya tuge America mũrĩmi ndarĩmaga o ũguo atĩ agokĩra akarĩmaga na ndaramenya ũrĩa kũngĩthiĩ hihi mbaa ingĩhũra irio ciake kana mahiũ make mangĩkua gũkoragwo thirikari nĩ mũhete hihi nĩ mahetwo insurance
terms njega muno nigetha kindu kingihia ngano yake ingihia tondu ta ngano ni njui kwi hindi ihiaga ingiurirwo mahitia ngano yake ingihia akoragwo ni arihwo ngano yo yothe koguo kosira arahuthirite akirima akihuthira equipment na machinery akihuthira power akihuthira seed liberi arahuthikite igakorwo ni buffered na gugakorwo thirikari ona ni kuriha irio cingi overproduce ikoragwo iri responsibility ya thirikari to make sure irio icio ni ciaigwo wega nigetha next year igakorwo irio icio no cihuthike tari kwi undu twiragwo na ndikui kana ni wama ni twagire tuthuthurie wega ni atiriri bururi ta wa US makoragwo maigite irio cia wati ona mangiaga ku produce irio haha storage iria menayo ni ta the Joseph of the Bible ni imera ingi cigana mangi ni imera ingi mangihota kuiga andu kwa muda na indo iria ni undu wa post harvest losses kunyihia post harvest losses riu nigetha tugakorwo atiriri county ni atuika responsible uhoro wa production ni ateithiriria murimi production na murimi arabatara ka boost kanini ya Kenya ni marutaga wira na post harvest losses ni ciarorwo muno bebe ciagethwo tukahota gucistore wega tari gwe special bags cingikirwo bebe special bags icio ciakirwo bebe itingithecwo itingithuka bebe icio no uhuthire ona miaka iri ona miaka miaka iganona gugakorwo post harvest losses ni ciekirwo mubango-ini wa besha iria ciroka county cia kuringana na agriculture. Alright. Kigina kiu gikorwo kigananire hau ngwiciria andu na gweta. Kwa kiheanagwo gwe county. Gukoragwo ndui maheagwo county iheagwo o fund yayo kuringana na kiria marathira through. Tondu county tiheagwo the equal amount of funding. Niyo yoguo. Ikoragwo iri aggregated kuringana na heads na mafataro ma county. Kuringana na mafataro ma county. Alright. Tondu no ukore tari county ya Nairobi ri. Mbeca iria iraheo ticio county ya Nakuru iraheo, ticio county ya Mombasa iraheo, kuringana na size ya county na dynamics. There are many dynamics iria determinaga mbeca iria county iraheo. Riu tugutanya watho uyu hihi ukarekera tari uguo tondu ringi ni urakiigwe kana tongigiteithia arimi inge hope watho uyu thutha wa tondu turekeirwo first reading ungirehwo uhitukire second reading ni tugeta 26 early 26 next year by tondu riu ri warehwo discussion ni uguthie kinya public participation ni uguthie tuthikiririe mawoni ma andu kana ni watho mangienda kana ni watho matangienda na the senators now mauge kana ni watho mangienda kana matangienda no hurirwo na wikirio kura waikirio kura ri kindu ni ingiuria murimi ekuria ri wona committee yoka ya public participation urore watho cio wega nigetha watho cio tuhote akorwo iria twandikite ni rabatara marekebisho mukauga thondekai haha no watho cio matika uteanirie morie a senators aria mari kwao metikire kuvote watho cio uhitukio na ni njui ni mekuhitukio mundu wothe wina wendi mwega kuri murimi watho cio ndangihura riu kiuria ni riri neguo arimi mahote kuheana meciria mao megi watho ucio ri hihi ni megwibatara ringi makiheo githomo kigimainie na watho ucio kwina mibango teyo civic education hihi no tukiwakine na andu aria mekuria mashinani nigetha manyite uhoro wa watho uyu tondu ni ukurikana kwina civic education bill twagiriire guthondeka nigetha andu magatwaragirwo na nikiri budget yayo no riu no tuhuthirire organization iria cina interest cia watho gututeithia tuthie ku mashinani nigetha twaririe arimi uhoro wa watho ucio no njuge ni thengio ona ni Kameme TV ni undu wa gutuhe nafasi kwariria murimi uhoro wa watho ucio tiga hi murimi uria urathikiriria tha ici ni uria uraria ruga iria turaria ino ya Kameme TV koguo hi ni ugukijita ona ruga ino ingi ikunyita county ici twethe mweke ucio ni tondu ona memerekia wa uguo riu weka umuthi ni uguteithia murimi uria uraigwa ruga ino turaria uhoro wa watho uyu tugerie kuhuthira broadcasting houses na also tukihuthire andu aria mangiteithia guthomithia arimi no public participation yeko ni heaga arimi nafasi guthikiririo
kana andu nafasi citizen nafasi guthikiririo maheane mawoni ma. All right. Nĩ ngatho mũno ndenda ũkorwo ũkĩheana kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩguo twambe tũrĩkĩrĩrie ikereka rĩrĩ. Kiugo gĩakwa kĩa mũthia nĩ kuga atĩ o ũrĩa gũikaire tũmenye atĩ thirikari nĩ itũ na thirikari ĩno no nginya tũmĩrũgamĩrĩre nĩgetha wona twarehe sheria ta ĩno, sheria ĩno yahĩtũka ĩgũteithia mũndũ wothe na twĩrorera ũrĩa kũgĩte na maũndũ maratigana mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie tugakoragwo tukimenya hĩndĩ ĩrĩa twĩna thayũ ĩyo nĩyo beginning point ya development. Na njuge kiugo kĩngĩ kĩa andũ a Mũrang'a nĩ ndamũgeithia mũno ira nĩ tũratindire kũrĩa Mathioya Rũriĩ Stadium na also nĩ tũrakĩrĩ Kangema harĩa Jenukago Stadium tukihura Senator Veronica Maina Super Cup tournament na nĩ kũrakĩgĩire na timu iria ciracindanire njuge andũ arĩa othe marerutĩte anake arĩa othe mbeũ njĩthĩ marerutĩte kũhũra tournament ya Veronica Maina. Thengio mũno Ngai amũrathime na tũcemanie iharo-inĩ tutiganane na ũhoro wa mihadarati tutiganane na ũhoro wa kurewa tutige ũhoro wa njohi. Asante. Na nache talent ya anake. Asante. Na hĩndĩ ĩyo ngĩũka kĩnjĩta ũgĩthiĩ karibu weekend ino ege tugokorwo Veronica Maina Super Cup. All right. Tugakorwo Maragwa weekend ino yukite tugakorwo Maragwa na Kiharu. Koguo no uke karibu. Asante. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mweke ũcio na gũkĩnyita ũgeni. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩũka na maũndũ marĩa twakĩhota gũkorwo tũkĩarangia nĩ tũrĩikaraga tũkĩaranagĩria nĩguo tũgakĩmenya bũrũri ũikarĩte atĩa mahinda kwa mahinda. Tũkomba gũikĩria oro hanini twamũkĩra rũgambi rwa kĩratha mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩcokereria nĩ tũkwarĩrĩria ciĩgĩmainie na ithurano nini iria rĩu ciatigia thikũ 16 ũguo na no cirakĩoywo na kũrorwo na ndurumeni cia mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio ihinda rĩtarĩ kũnene. Ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.